Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. President kwĩrĩra mathikuota a Kamae gũikaro thutha wa kĩrĩro kĩao kĩa ihinda iraya. EACC gũthomithia arutani a Kiambu na Nairobi ũrĩa megũthomithia arutwo ao mĩtugo mĩega. Macibũ gũtarĩria wagagu wa mĩkana ĩrĩa marutĩirwo mbara-inĩ ya njohi ngananie. Mwaniki Muchanga niwe muhotani wa kiumia giki wa gĩũthi gĩa Kaende Jackpot. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho ngakwamũkĩra. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũthikũria wa mĩĩrĩ mwena wa Shakahola ũkĩingĩra thikũ ya gatano, kĩũngano kĩa Red Cross gũkinyĩra mũthenya wa ira nĩ kĩrandĩkithĩtie andũ 212 arĩa bamĩrĩ ciao ciugĩte nĩ morĩte, makĩgiritanio na ũrũmĩrĩri wa gĩthomo gĩa Paul Mackenzie. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩa Haki Africa Hussein Khalid augĩte marekwa kũrĩ na icigo ingĩ mĩĩrĩ ĩthikĩtwo, akĩũria kuongerera timu ĩrĩa ĩratabania ũthikũria wa mĩĩrĩ na kũhonokia raia marathiĩ na mbere na kũrĩra na kĩrĩra gĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya gũkua kwao. Mace Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Mĩbango ya kũthikũria mĩĩrĩ ya etĩkia na arũmĩrĩri a Paul Mackenzie ĩkĩingĩra thikũ ya gatano, kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari gĩa gũtetera iboto cia mũingĩ kĩa Haki Africa nĩkĩũrĩtie thirikari kuongerera timu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũthikũria mĩĩrĩ, amu o ũrĩa matukũ maratirũka noguo tũburi tũingĩ tũrathundũrwo. Kila siku inapopita huenda tukawa tunapoteza maisha zaidi. Kwa hivyo tunaomba polisi, tunaomba serikali waweze kuongeza bidii katika juhudi za kuokoa wale ambao bado wanaendelea na ile funga yao. Kĩũngano kĩa Red Cross kiugĩte gũkinyĩra mũthenya wa Jumatatũ nĩ marandĩkithĩtie andũ 212 arĩa bamĩrĩ ciao ciugĩte nĩ morĩte, makĩgiritania kũra kwao na ũrũmĩrĩri wa Mackenzie. Hadi hivi sasa miili ambayo tumeipata kabla haijazikwa ni miili 8 na ile ambayo imezikwa ni miili 65 ambazo zimetolewa katika makaburi kadhaa. Vile vile tumeweza kuthibitisha kwamba lile eneo ambapo tuko hivi sasa ni mojawapo tu ya maeneo kadhaa ambayo yanaweza kuwa katika msitu huo wa isiyopungua ekari 800. Mibango ya kuthikuria mĩĩrĩ ya etĩkia kĩthaka-inĩ gĩa Shakahola, Malindi, kaunti-inĩ ya Kilifi, maobithaa a DCI mathikũrĩtie mũigana wa mĩĩrĩ 65 kuma rĩrĩa mĩbango ĩno yambĩrĩirie. Wale manusura ambao tuliweza kuwaokoa, ni jambo la kusikitisha kuona mtu mwenyewe anakataa kupewa usaidizi, anataka kujitoa uhai ili aweze kupata yale malengo yake ambayo alidanganywa akili. Kwa hivyo serikali inafaa kujukumika, wahakikishe kwamba wameweka bidii haya mambo tuweze kuyamaliza once and for all. Ũthikũria ũyũ ũkĩthiaga na mbere, thirikari nĩ yũrĩtie kũbeana motungata ma meciria kũrĩ arĩa maratabania mĩbango ĩno, gatagatĩ-inĩ kao karĩ maobithaa a DCI na andĩki a mohoro nĩguo kũmabũthĩria meciria kumana na maũndũ marĩa mareyonera Shakahola. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Komishoni ya mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩtwarithĩtie na mbere mathomo kũrĩ arutani a cukuru cia mũthingi na cia sekondarĩ kuma Kiambu na Nairobi, ĩkĩmathomithia maũndũ ma mĩtugo nĩguo nao mathomithie arutwo ao kũgĩa na mĩtugo mĩega na bata wa gwĩka ũguo. Komishoni ĩno yugĩte mĩtugo mĩega yanjagĩrĩria o kĩhumo kĩa mwana, na bũrũri ũrĩ na ciana irĩ na mĩtugo mĩega nĩ ũgĩaga na andũ marĩ na mĩtugo mĩega. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro na mũtĩ ũrũngagwo ũrĩ mũnini. Thimo ici igĩrĩ nĩcio iratereba komishoni ya mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC ĩrĩa ĩgomithanĩtie arutani a cukuru cia mũthingi na cia sekondarĩ kuma kaunti cia Nairobi na Kiambu kũmathomithia ũrĩa komishoni ĩyo ĩngĩnyitanĩra nao gũthomithia arutwo mĩtugo mĩega. As we are aware, issues of integrity, it's a continuous process. We keep on preaching and preaching and preaching. And it's time we as Kenyans started looking at the negativities and the problems which this lack of integrity has brought us and how it's affecting us. And we own it, all of us. EACC cannot do it alone. Nĩ ũndũ wa wongerereku wa ũhagũku wa mĩtugo bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona ciĩko cia ungumania kwĩhĩrĩria, komishoni ĩyo yũrĩtie aciari na atongoria kũnyitanĩra nayo nĩguo gũthondeka rũciũ rwa bũrũri rũrĩ na andũ marĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Because even as a leader of any organization, if I'm not doing the right thing, the staff see, everybody sees. So it's a journey, it's a war, and we are encouraging all of us to evaluate ourselves. We have a country for the future. We need to really instill these good values to our children as they are leaders of tomorrow. Nimejifunza hapa kwamba tunahitaji mambo matatu tu. Tunahitaji kuwa na maadili, tunahitaji elimu na tunahitaji kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Na bila maadili, hata ukawa na nguvu namna gani, hata ukawa na elimu namna gani, utakuwa mharibifu katika nchi yetu. Cukuru ta cia sekondari ya airĩtu ya Embakasi Nairobi na cukuru wa mũthingi wa Wangũ o gũkũ Nairobi nĩ imwe cia iria igunĩkĩte na tabarĩra ĩyo. Arutani a cukuru ici makiuga nĩ monete ũgarũrũku mũnene kuma manjĩrĩria gũthomithia ciana ũhoro wa mĩtugo mĩega kũhetũkĩra irabu cia arutwo cukuru-inĩ. We have a value that we teach in every week. And at the end of the week, we have to evaluate how much that value has been to the children. Na hatuangalii maadili ati sijui nani akaiba hela ngapi huko. Hapa tu shuleni umeacha maji yanakwenda. Hiyo ni swala la maadili hilo. Hujatumia choo vizuri, swala la maadili hilo. Na nitakustabisha kwamba kuna baadhi ya wanafunzi baada ya kusahisha hata mtihani, utasikia wanakuja kuambia mwalimu, hapa sikufaa kupata hii alama. Wengine wamekuja wakasema hizi alama zangu ni nyingi, zipunguzwe. Mimi nikisikia hivyo ninafurahi kwa sababu wanafunzi wangetaka alama nyingi iwezekanavyo hata kama hawajafanya mtihani. Lakini unawapata wanakuja, wanajieleza vizuri na mimi napenda hivyo sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Akenya arutwo 39 a University wa kĩmabũrũri wa Africa bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ macokete gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mbara bũrũri-inĩ wa Sudan kwĩhĩrĩria. Arutwo aya maramũkĩrirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale hamwe na abithaa kuma ministry ya maũndũ ma nanja na rũhonge rwa Red Cross. Akenya arĩa mahatĩte bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ magũkorwo magĩcokio bũrũri-inĩ nĩ matukũ-inĩ mokĩte. Has received calls from Kenyans seeking assistance to return to their country, and I'm delighted to confirm the first successful evacuation flight that has delivered 39 evacuees, of which 19 are Kenyans, 19 are from the Somali nationality, and one evacuee is from the Kingdom of Saudi Arabia. I commend these young Kenyans for their resilience in undertaking the long journey from Khartoum to Palochi Airport in South Sudan, from where they were airlifted by the Kenya Air Force. This multi-agency team of government will make sure that aircrafts and all logistics are available to evacuate all Kenyans. There are over 3,000 Kenyans holed up in Sudan. And so far we have mapped out 900 Kenyans in various parts of Khartoum and Sudan as a whole. But in total we have 3,000, and we will not hesitate to carry other people of other nationality, because that is what every country that is involved in the evacuation exercise is doing. Maabithaa wathani wa matura kuma Nyahururu maugite ni mararutirwo mikana ni andu marekwa nio makoretwo magithangania urugi na wendia wa njohi njikirire mikana. Cibũ wa location ya Maina Joseph Muraya augite makoretwo makiamukira ndumiriri cia kumekira guoya ona gutuika meranĩire ati no nginya matigirire urugi na wendia wa njohi icio ni wahukio. Maabithaa acio makoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio ya kũhĩtana na arugi na endia a njohi iria ciĩkĩrirwo mũkana nĩ thirikari, makiuga nĩ mehothete kũhukia thũgũrĩ ĩyo. Nĩ twarutirwo threats atĩ no tũcinwo nginya mĩciĩ, no tũhũrwo, so nĩ twageria gũkorwo na challenges, but tũtiramaindi, nĩ tũtuĩte itua ngo nĩ gũkua nĩ tũkue, na kinĩ tũtigĩre andũ aitũ nĩ marũgama. Akĩaria arĩ gĩcagi-inĩ gĩa Siberia kũrĩa mahithũkĩtie makĩria ma rita 5,000 cia njohi mũthemba wa Kangara na rita ingĩ 20 cia Chang'aa, Cibũ Muraya augĩte andũ arĩa maratabania biacara ĩyo no maretha njĩra cia gwĩthema kũnyitwo nĩ maabithaa a ũgitĩri, akiuga makoretwo makĩhũthĩra bunda gũkua njohi. Tactics iria maratũmĩra marahũthĩra bunda rĩu, ũkona bunda irahũthĩka tarĩ mara tarĩ maĩ irakua na ngũ, rĩu ĩkahithwo kũu thĩiniĩ. Tũgĩkinya gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ tũgahĩtũkana na bunda, rĩu twacokire kwĩrwo twahĩtũkana nayo kũrĩa tũgĩthiĩ operation. Ongereirie atĩ arĩa mararuga njohi ici nĩ mathamĩtie mariko na kũmatwara mĩena ĩngĩ ona gũtuĩka gũtirĩ hĩndĩ marĩrica guoko kwa watho. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcoka na thutha, njohi no nginya tũmĩnine, njohi no nginya tũmĩnine. Andũ aitũ no nginya maikare ũrĩa thirikari ĩrenda, na no nginya marũgame na marute wĩra, tondũ rĩu ona tũkĩrora bũrũri mũgima anake matirahikania, ta rĩu macira maingĩ niĩ njiraga gũkũ Maina ma atumia athuri ao maremetwo nĩ kũmateithia ciana na kĩ na kĩ. Ngiriboteri Inooro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Munini wa President Rigathi Gachagua ni agite na mĩario na President wa bũrũri wa Botswana Dr. Eric Masisi na itanya rĩa kũmatia ũiguano wa mabũrũri maya merĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marongoreirio nĩ mĩikarĩre ya Kenya arĩa marutaga wĩra na gũikara Botswana na ũrĩa mangĩhũthĩrio mĩtaratara ya kuona marũa ma wĩra. Munini wa President arĩ icera-inĩ rĩa thikũ 4 rĩa kĩwĩra Botswana kũrĩa egũkorwo akĩnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa kerĩ Forbes 30 under 30 ya gĩtarũ kĩa Africa. Kenya and the people of Botswana have a long history, and in your initial years when you are struggling with professionals and people who can add value to the economy of this country, the people of Kenya came here in thousands, doctors, engineers, nurses. We are requesting that Your Excellency and your government to consider that those who have existing permits, unless there are adverse reports about their behavior in this great country, you kindly allow them, renew them so that they can be able to proceed and continue to cooperate with the people of your country to build this country together. That is an area that they have requested, that there are few challenges, especially in terms of renewal of Borithi kuma Kerwa Kikuyu ni mahingite kiganda kimwe kiria kirakoretwo kianjiririo thiini wa nyumba imwe ihwana ya guikarwo itura-ini ria Kanduma Kikuyu. Ene kiganda giki makoretwo magithondeka gutukania na kuoha njohi muhiano nduru na kwenderia aguri matura-ini matiganite matekumenya. Nĩ itũra rĩa Kanduma Kerwa kũrĩa gũkoretwo gũkũrĩte na gũgakwo nyũmba thaka cia goro na cia kĩrĩu, no thĩinĩ wa imwe cia nyũmba ici borithi makagundũra kũrĩ na biacara itarĩ njĩtĩkĩrie irarutĩrwo kuo. Kĩganda kĩgima kĩhandĩtwo thĩinĩ wa nyũmba kũrĩa makoretwo magĩthondeka gũtukania na kũruga njohi iria ndũrũ na kwendia irĩ na marĩtwa ma njohi cia kambuni iria irĩ igweta. Kama si ile kutumia high level of intelligence and a level of network Haingejulikana kwamba hii biashara inaendeshwa hapa, vile unaonekana kama vile wale washukiwa wametueleza kwamba walianza hii biashara hapa miezi 3 ambayo imepita, na kwa saa hii wameweza kutoa roli 6 hapa kufikia mpaka mchana. Hii ilikuwa sasa wanaanza kutengeneza roli yao ya 7. Twaingira guku thiini ni twakora kwina kiganda kirathondekwo njohi na twakora njohi irathondekerwo kuo na kwina njohi mithemba tofauti tofauti, kwina njohi iretwo Sniper, kwina People na kwina Smart. Akoretwo magithondeka njohi na kuimitate brand ingi cia andu angi. Borithi nio makoretwo manyitanĩire na atongoria a nyumba kumi na gũthundũra cienderio ici kuma rĩrĩa kambĩini ĩno yanjĩrĩirio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Andũ 5 nĩo maikĩtio ngono arĩa mararutaga wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ, na borithi oho makĩiyũkia ibandĩko cia KRA cia gwĩthondekera na indo ingĩ itarĩ njĩtĩkĩrie kũhũthĩrwo itarĩ heanĩre marũa. Tũrore mathaa na arĩa mareka production, angĩkorwo nĩ wĩ biacara-inĩ ĩno nĩ kũhakikisha atĩ we nĩ wathiĩ nĩ wagerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nginya ũheo license. Tumeona kwamba tukifuata kwa outlets peke yake mahali inauziwa, utaweza kupata tu muuzaji mmoja na wale walefi 2 3. Lakini sasa tunataka tuende kabisa katika mahali inatoka, from the source, so that tuhakikishe kwamba there is more impact. Kiganda gĩkĩ nĩ kĩrutanĩtio nĩguo kũhukia biacara ĩno gũkũ mwene agĩethanwo nake nĩguo hamwe na arĩa maikĩtio ngono makinyio igoti-inĩ. Na niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo president witũ kuma arie ũhoro wa njohi ici cia ibango gwitũ nĩ kwambĩtie kũhithũrio tondũ kwĩna kĩnyũmba kĩnene ũtaramenyaga ũrĩa kĩrathiaga, no rĩu nĩ kĩahithũrio gĩcohi kĩmwe kĩingĩ mũno gũkũ. Na nĩ tũkenete nĩ thirikari kwaga gũ-concentrate mũno irabu-inĩ, makaingĩra nginya gũkũ matũũra-inĩ gwetha njohi na makinyĩre o hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanduma, Kerwa, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe mũthenya ũyũ wa kũhũrana na mũrimũ wa malaria. Mũrimũ ũyũ no ũthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria aikari kaunti-inĩ iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa iria rĩa Victoria ta kaunti ya Siaya, kũrĩa kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ikuũ iria igiritanĩtio naguo. Itũũra rĩa Hawinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Alego Usonga nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũrimũ wa malaria ũrĩ na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo rĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Victoria. Aikari makiuga thĩna mũnene nĩ wagi wa neti njiganu cia kwĩgirĩrĩria kũrũmwo nĩ rwagĩ. Itũũra-inĩ rĩa Hawinga gĩcigo-inĩ kĩa Alego Usonga kaunti-inĩ ya Siaya tũcemanĩtie na Millicent Akinyi, nyina wa ciana 5. Akinyi atwĩrĩte mũciĩ-inĩ wake kũrĩ na neti ĩmwe tu ya kwĩrigĩrĩria rwagĩ na akoretwo akĩmĩhũthĩra kũgitĩra mwana ũrĩa mũnini tu wa ũkũrũ wa mĩeri 8. Na niko na nyumba 2, niko na neti moja na huyu mdogo ndo analala ndani ya net, hao wengine walali kwa net. Tunateseka sana juu ya net. Tukienda usi tunaambiwa net bado, net bado. Sasa tunajaribu tu kukinga mtoto mdogo tu, lakini hawa wengine wanalemea net sana. Gũkũ Hawinga gũkoragwo na rwagĩ rũingĩ nĩ gũkorwo nĩ gũkuhĩrĩirie karia kanini ga Kanyamboli, na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũraura rwagĩ rũrũ nĩ rũingĩ ona makĩria nĩ ũndũ wa mahuti marĩa mamerete. We have an oxbow lake near us with a thick dense papyrus, which is the best breeding place for mosquitoes, and that's why high malaria is very high in this region. The malaria prevalence in Siaya County is about 27%, and mostly the distribution in this area is higher than that. The prevalence in this area is higher than that due to the fact that we are coming close, we are coming from Lake Kanyabuli. Siaya nĩ ĩmwe ya kaunti 8 iria ikuhĩrĩirie iria rĩa Victoria na iria ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mũrigo wa mũrimũ wa malaria. Riboti ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania gũkũ Siaya andũ 700 harĩ 1,000 nĩ marigitagwo malaria oro mũthenya. Out of the suspected 494 for the month of January, we discovered that 361 were malaria positive. Aikari gũkũ marakaya kumana na thogora wa ũrigiti wa mũrimũ wa malaria igũrũ rĩa gũkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ. We realize, yes, the Ministry of Health is providing mosquito nets to expectant mothers, breastfeeding mothers, and where we are standing, we are in a family where there are 5 young children. And we can see evidently there are 2 different sleeping places, and therefore 1 net in a household is not adequate. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũingĩ wa bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa malaria, arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene marĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5 hamwe na atumia aritũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na twambe tuikirie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Nĩ ũretha university hĩtũkie nĩguo ũkinyanĩrie matanya maku. Zetech University makũheaga gĩthomo kĩna mĩeke ya mawĩra kĩa masters, bachelors, diploma na certificate thĩinĩ wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Tũrĩ ahĩtũkie nĩ TVET kũheana practicals na kothi cia moko. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa May 2023 intake na ũkenerere gĩthomo gĩaku kuma kũrĩ arutani mehotanĩire thĩinĩ wa facility cia kĩrĩu. Zetech University, invent your future. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũrarĩkirie KCC na nĩ ũrigĩtwo gwĩka atĩa? Kinyanĩria kĩroto gĩaku na gũthomera Jordan College of Technology ũrĩa nĩ thukuru ũrĩ ngumo ya kũruta arutwo mehotanĩire. Twĩna kothi makĩria ma 80 hĩtũkie nĩ thirikari cia diploma, certificate na artisan thĩinĩ wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa April May 2023 intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria tũcerere thĩinĩ wa campus itũ ya kĩrĩu Jordan Towers, Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Ngũnga kana fall armyworm nĩ igũmĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũnga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie ngũnga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ rita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ. Belt CS480 nĩ ĩroneka ngrobeti-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nĩ ĩroneka na ithimi cia 250 ml. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩea gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno, na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio aikinyie Maridadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wobici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni Maridadi. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngĩthiĩ Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ Akenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? America rĩu gũtihana ũũ nĩ haica. I watch you in Inooro. Riũa rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua ngwĩciria no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro Digital Platform, YouTube na Facebook. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa ngucanio cia kũgayania mũgũnda wa University wa Kenyatta ta ũrĩa President wa gatatũ Uhuru Kenyatta endekithĩtie na kũgaĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩka 30. Mũthia President Ruto nĩ ahete rũhonge rũu ĩka 30 akiuga university ĩyo ĩrĩ na igwatĩro na mũgũnda mũiganu wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Maya mahanĩkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuga mũgũnda wa KU ndũkũgayanio na kũgathĩrĩria mũrũgamĩrĩri wa university ĩyo Professor Wainaina nĩ kũrega kũneana taitũ ya mũgũnda ũcio rĩrĩa atigithĩtio wĩra. Mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnene ciacacĩte nĩguo president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhetũkĩra ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra a mũingĩ Joseph Kinyua athire mũrũgamĩrĩri mũnene wa University wa Kenyatta Paul Wainaina kũneana taitũ ya mũgũnda wa university ĩyo nĩguo ũgayanio werũ na kũgaĩrwo honge itiganĩte hamwe na mathikuota a Kamae. Ngayanio ĩyo yendekithĩtie ĩka 180 cia mũgũnda wa KU ũgaĩrwo thibitarĩ mũnene wa university ĩyo KUTRRH, ĩka 30 igaĩrwo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, nacio ĩka 15 igaĩrwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩ ĩka 10 ciarĩ igaĩrwo rũhonge rwa kũhũrana na mĩrimũ rwa Afrika, nacio ĩka 185 igaĩrwo mathikuota a Kamae. Professor Wainaina akĩrega kũneana taitũ ya mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President Kenyatta kũrakara hĩndĩ ya kũrugũria waki wa wabici icio cia WHO. To help us meet emergencies not just in Kenya but throughout the African continent. Halafu wewe unaenda kuweka breaks hapo kwa sababu, lakini bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. Waende, tutaenda nyumbani na wao. Wainaina augĩte mawatho na mĩtaratara ndĩahũthĩkire na kwarĩ na njama ya kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio mũgarũ wa watho na ũguo agitagĩra indo cia mũingĩ. Itua rĩrĩ rĩatũmire arũgamio wĩra kwa ihinda na kanjũ ya ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo ĩkĩbunjwo na ĩngĩ ĩkĩũmbwo werũ. Probably this is the last time I'll be talking to you. As a VC, whatever is going to happen is because I have refused to cede land of KU. The land that KU has is already planned for. Professor Wainaina acokirio wĩra thutha wa thirikari njerũ kuoya ũtongoria na akĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũgitĩra mũgũnda wa KU hamwe na kwendekithia ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya KUTRRH ũcokerio university. 4 years after we completed the hospital, our medical students have not been able to step there. Munini wa President Rigathi Gachagua arĩ mũgeni wa gĩtĩo hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makiri ma arutwo arĩa marĩkĩtie gĩthomo mwaka mũhĩtũku. Augire thirikari ndĩkũneana mũgũnda wa KU tiga ĩka 38 tu kũrĩ mathikuota a Kamae. Rigathi agĩcokeria Wainaina ngatho nĩ kũgitĩra mũgũnda wa KU na akĩmũhoya ũrekeri ithenya-inĩ rĩa thirikari. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the land to Kenyatta University. We have agreed that the land revert to Kenyatta University, save for 38 acres, that will be procedurally and in accordance with the law be given to the squatters of Kamai. Professor Wainaina and the Senate, on behalf of the government of the Republic of Kenya and the political leadership, we want to apologize to you and your family and the Kenyatta University fraternity for the humiliation that you are accorded for standing firm to refuse the land of Kenyatta University to be grabbed. No muthenya wa ira president ni aranirire kuneanwo kwa eka 30 cia mugunda wa KU thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa WHO gũkũ bũrũri-inĩ kũheana rũtha rwa waki wa wabici cia gũtungatĩra mabũrũri marĩa tũrigainie hĩndĩ ya maũndũ ma hinahi makonainie na mĩrimũ. I am delighted by the decision to make available 30 acres, as has been mentioned, of unutilized land to the World Health Organization for the development of a regional health emergency hub and training center for Africa. President ndanaheana itũmi kana mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩirwo, ĩndĩ arauga kũrĩ na mũgũnda mũiganu wa gũtwarithia na mbere mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere yunivasĩtĩ-inĩ ya KU. I note that this provision leaves adequate land available for the future expansion of the university and this hospital. Oho president augĩte mathikuota Kamae no mekũgaĩrwo mũgũnda ũcio wa KU, ĩndĩ ti tũrĩa nĩme tũrĩa tũretua mathikuota a maigĩrĩra nĩguo megwatĩre mũgũnda wa KU. I know Mr. Kamande, the member of parliament for this area, will be asking me many questions later. I want to promise you, Mr. Kamande, and the people of your constituency, that the Kamae issue will equally be sorted out. And when I say the Kamae issue, it will only be the Kamae issue. I know that there are other pretenders who want to say they are squatters. We are only going to sort out the squatters in Kamae. The other people who drive big SUVs and want to pretend to be squatters, they will have no chance. Ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ya KU ndwarĩtie ciĩgiĩ ũheani wa mũgũnda wa yunivasĩtĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka yugĩte kwaga kũnina kambuni cia andũ kĩũmbe iria ithondekaga hinya wa kũhũthĩka ikũhũthĩra maĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangĩire thogora wa thitima kwambatĩra. Kamĩtĩ ĩno yugĩte thĩna ũyũ no wĩhĩrĩrio nĩ gũthũkanga kwa raini imwe cia thitima mwaka mũthiru. Ann Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Riboti ĩno yũkĩte o rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũthũrima werũ kandarathi iria thirikari yandĩkanĩire na kambuni kĩũmbe cia ũthondeki wa hinya wa thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Vincent Musyoka akiuga ikinya rĩrĩa rĩgũteithĩrĩria bũrũri harĩ kũgũithia thogora wa thitima nĩ kweheria thogora ũrĩa ũrokĩra kambuni-inĩ ici kĩũmbe. Something that we want to unveil as a committee and to understand what are these interests that have caused us to retain expensive power producers in the system who continue to fleece Kenyans. Then you realize that most of the times we have idle power, which is very cheap power at Kengen, which we had an opportunity to visit yesterday. And we end up using expensive power when we are not utilizing a lot of available cheap power. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka na kambuni cia thirikari cia wenji na ũtambia wa thitima mwena wa Naivasha maheanĩte mũhano na kambuni ya wenji na ũthondeki wa thitima ya Kengen, makiuga kambuni ici ciamũkagĩra kĩgĩna kĩiganaine na ĩno ĩndĩ irathondeka gĩcunjĩ kĩa 25 gĩa thitima, nayo Kengen ĩgathondeka gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana. Unless we work on the cost of power, then overall every other cost of good will always go up. And something that we want to unveil as a committee and to understand what are these interests that have caused us to retain expensive power producers in the system. Mwena-inĩ wake CS wa hinya wa kũhũthĩka David Chirchir augĩte ona gũtuĩka mĩtaratara nĩ ĩrarĩrwo ya ngirimiti njerũ na kambuni ici harĩ bata gũtacũkia makinya maya na ũbacĩrĩri kuona bũrũri nĩ ũrabatara hinya makĩria matukũ megũka. Rĩrĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Alex Kamau augĩte ũthondeki wa hinya kũhĩtũkĩra maĩ ndũcokereirie kumana na kĩmera kĩa riũa ihiũ kĩrĩa kĩracũngĩrĩire wagi wa maĩ na kũmagara kwa njũĩ. Is that because there have been no PPAs which have not been signed for the last 4 or 5 years to date, if we don't work as a team and map out the next 4 or 5 years going into the future, the delivery of the 3, 4, 5 year programs, and I'll give an example of Menengai, will mean that we'll not be very far from what's happening in South Africa or Zambia in the next 3, 4, 5 years. Even with the rains that have rained in the last couple of weeks, Masinga Dam has only risen by 2 meters. So we need much more rains to ensure that what we have here as 839 megawatts of hydropower is available. Mathogora ma igũrũ ma thitima bũrũri-inĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mamũkĩra nyũmba cia thogora wa thĩ, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yanjĩtie mũbango wa waki wa nyũmba ici taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria igwakwo nyũmba ici, na Kĩrũgũya, Mwea na Sagana nĩkuo waki ũyũ ũkwambia. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ĩno nĩyo kĩonereria gĩa kwanjĩrĩria gwa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩtongoretio nĩ ministry ya waki kaunti-inĩ ĩno. Atĩ thirikari nĩ ĩrenda gũkorwo ĩna thirikari ya county government of Kirinyaga ĩna inyitanĩrĩte na thirikari ya national government tũkorwo tũkĩ develop nyũmba cia kwenderia andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũgũra nyũmba cia gũikara mĩciĩ yao. Koguo bata ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo atĩ nĩ nyũmba igũkorwo ikĩenderio andũ ikĩgũrwo nĩ andũ ma Kirinyaga nĩgetha mekarage kuo. Kaunti ĩno ĩ gatagatĩ ga kaunti iria tabarĩra cia waki wa nyũmba wa thogora wa thĩ iranjĩrĩria, na mwena wa Kĩrũgũya, Mwea na Sagana nĩkuo waki ũyũ ũkwambia. Investment that we have gotten already from the national government, and they will do it in partnership with the Kirinyaga Investment Development Authority to ensure that our people benefit and we are able to provide all these investors we want to attract to the county with affordable and decent households. Gavana wa Igũrũ augĩte atĩ nyũmba 500 nginyagia 1000 nĩcio igũkorwo igĩakwo kwa itĩna rĩa mbere, na aikari a kaunti ĩno nĩo magũkorwo makĩgunĩka na mawĩra. We will be putting up about 500 to 1,000 units in Kerogoya. We have already submitted our documents, including our title deeds. There will be houses set up in Wanguru, and there will be houses also set up in Sagana area. Maabithaa nene ministry-inĩ ya waki kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ wona mũmeri ũyũ warĩka nĩguo gũkorwo gũkĩrugũria waki wa nyũmba ici njerũ. Target unit 500. Then from here nĩ tũgũcoka tũciake kũrĩa Sagana kũrĩa tũraka industrial park, tũgĩtargetia andũ arĩa mararuta wĩra kũu ma industries nĩ marĩa megũkorwo makĩtwo kũu. Kuma hau nĩ tũgũcoka tũciake kũrĩa Mwea Wang'uru taũni, nĩ tũgwaka nyũmba cia raithi, icio nĩcio tũreta affordable housing. Maugĩte atĩ marahũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie. Tũra demolish, tũra supervise demolition nĩgetha county ĩkorwo ĩgĩ comply na regulations iria tũkoragwo tũhetwo nĩ NEMA. NEMA nĩo maheanaga guidelines cia kũruta mabati ma asbestos na kũ dispose. Mũbango ũyũ wa thirikari ũkoretwo ũgĩtwarithio icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya aingĩ nĩ megwatĩra ũikaro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Oltafeta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya gatagatĩ marahoya gũteithio gũthika bamĩrĩ ya andũ ana acio arĩa nĩ mũthuri, mũtumia na ciana 2 makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa watuthũkire nyũmba-inĩ ciao ciumia 2 hĩtũku. Mũtino ũrĩa watuthũkire na gũcina nyũmba ya bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Oltafeta kaunti-inĩ ya Laikipia ũthiĩte na mbere kũrigithia aikari a itũũra rĩrĩ arĩa mekinyĩtie gũbanga mathiko. Mũthuri, mũtumia na ciana ciao 2 makuire thutha wa mwaki gũtuthũka nyũmba yao. Nĩ kwagire na hathara ya mwaki na yũke ĩgĩcina mũciĩ na indo ciothe, ĩgĩcina bamĩrĩ yothe na magĩkinya gwĩtwo. Kĩguo tũhana ta aikari itũũra rĩrĩ ritũ twĩna ruo rũingĩ mũno na tũthiĩte hathara nene mũno. Aikari marahoya ũteithio wa gũthika bamĩrĩ yao makiuga mũrigo ũcio nĩ mũnene. No nĩ kũratuĩka nĩ makara macababicire thĩna ũcio, o ũrĩa ithuĩ tũtingĩhota gũkiuga ũma kana nĩmo kana timo, no kũratuĩka nĩ makara tondũ nĩ harĩ makara makoretwo makĩgũrwo hwaĩ-inĩ ũcio. Na rĩu ithuĩ ta itũũra nĩ tũkwenda kuga nĩ tũrĩirwo nĩ tondũ nĩ twaruci rĩu mũthuri, nĩ twaruci mũtumia na ciana. Na rĩu nĩ tũngĩhoya andũ a wendi mwega nĩ tondũ twĩna nditi Nĩ tondũ wa kũharĩrĩria mathiko ma andũ acio ana, no tũhoe andũ a wendi mwega mangĩhota gũtũteithĩrĩria na nĩgetha tũhote gũcokia mĩĩrĩ ĩyo tĩri-inĩ ihinda rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire. Twathomaga nao kanitha wa AIPCA ona ĩrĩ o haha handũ hakuhĩ na nĩ acirika aitũ, koguo nĩ tũkũhoya thirikari itũ ona korwo no mahote gũtũteithĩrĩria, ona rĩu no tũrenda ũteithio nĩ tondũ tũrathika andũ ana, nĩ tũrabatara ũteithio mũnene nĩgetha andũ acio othe kũgĩe na ũndũ mwega, tũtakũnoga, tũtakũhũmania na tũtakũnogania. Koguo mangĩtũteithĩrĩria no tũigue tũkenete nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ. Seneta wa Laikipia John Kinyua nĩ gatagatĩ ka acakai arĩa mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ, akiuga he bata wa kũgathĩkwo ngari cia kũhĩtana na mĩtino ya mwaki taũni-inĩ cia kaunti ĩno. Ona Nyahururu maina mangu ũguo nĩgetha hĩndĩ ciothe kwagĩa na ũhoro ũyũ wa mwaki rĩ, ngari ĩyo no ĩhote kũhanyũka na ihenya ĩteithĩrĩrie nĩgetha indo ciothe itigakorwo ta rĩu nyũmba ta ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩratharirwo, wona nginya ciana nĩ irahĩrire nyũmba, mũthuri mũtumia, hangĩrarĩ hihi na ngari hakuhĩ nĩ hangĩrarĩ ũndũ mwegega hanini. Koguo ti atĩ ngari nĩ solution, no Gĩkũyũ kiugaga kwĩgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia, tondũ hangĩkorwo na ngari ta ĩyo no tũhote nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na maũndũ maya tũkorwo tũgĩka. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenyeke kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa wacinire andũ acio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩguo gũthara ciana cia cukuru cia mũthingi na secondary kuma maũndũ-inĩ matarĩ mega hĩndĩ ĩno gĩthomo kĩhingĩtwo, kanitha wa AIPCA Diocese ya Murang'a nĩ ũtabanĩtie gĩthomo gĩa thikũ 3 kĩa arutani a Sunday School na Brigade nĩguo magĩtambie kanitha-inĩ ciao. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ rungu rwa mũthikabu Samuel Gathanga ugĩte no nginya ciana itharwo itikanaingĩre gĩthomo kĩogomu kĩa ndini. Kanitha-inĩ wa AIPCA ya Mũgoe wadi ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mathomo maya matabanĩirio kwa ihinda rĩa thikũ 3, arutani a Sunday School na Brigade makĩnyita itemi. Matabanĩtio nĩ mũthikabu wa AIPCA Samuel Gathanga ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma bũrũri wa Amerika kĩũĩkaine ta David C. Cook. Gĩtũmi na kĩene gĩa kũrehe gĩthomo gĩkĩ gĩa gũthomithia Sunday school teachers nĩ tondũ wa mbere ciana nĩ ihingĩte na ciĩ mĩciĩ, kwĩna ũgwati mũingĩ mũno wa andũ kũingĩrio mathomo-inĩ matarĩ mama, na nĩ twĩyoneire mũno mũno kũrĩa Malindi. Nĩ tũrona atĩ mahinda marĩa tũraikara nĩ mahinda moru mũno, ciana citũ nĩ cirakorwo exposed kwĩ maũndũ maingĩ ona tũtoĩ ũrĩa tũngĩhotana namo, no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ ũndũ gĩtarĩtie. Koguo twateithia na tũbundithie ciana citũ kiugo kĩa Ngai nĩ megũkorwo na foundation njega. Mũthikabu Gathanga augĩte ihinda nĩ ikinyu ciana cithomithio ũhoro wa ndini cirĩ nini nĩguo gwĩthema gũkagarũrũka na gũthoma ndini cia gĩthomo kĩogomu kana kwĩingĩrania na maũndũ moru ta ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Maũndũ macio marahanĩka kũrĩa Malindi nĩ tondũ wa kwaga proper foundation ya kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo nĩ ũndũ mũũru mũno na nĩ tũkũũkũmithia na njĩra nene na tuge andũ mathomithio proper Bible. Kũrĩ atongoria kanitha na atungatĩri aingĩ nĩ tũrĩ na wendo mũnene mũno wa gwaka makanitha, makanitha manene na makanitha mena riri mũingĩ mũno, no tũkariganĩrwo nĩ ũhoro wa ũtungata wa ciana. Nĩ ũgũkora ciana itirarorwo, no andũ nĩ marahotha mbia nyingĩ mũno na nĩgetha make makanitha. Ingĩhoya korwo no kũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa kũiganania maũndũ, ona tũgĩakaga makanitha manene tũmenye no twake makanitha macio manene na thutha rũciũ makaga andũ a gũikara, tondũ ciana ici ciaga mũthingi mwega irathiĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩcio tũrona ikĩnyua ndawa cia kũrebia, ikanyua njohi, igakorwo na mĩtugo mĩingĩ. Nĩ gĩthomo arutani aya maugĩte gĩgũkorwo na ũguni mũnene kuona nĩ megũkinyĩria ciana kanitha-inĩ iria mũndũ atungataga. Nĩ tũgũtwara gĩthomo gĩkĩ makanitha-inĩ maitũ mothe handũ thĩ ya rũma, na nĩgetha ciana citũ cigĩe na mĩthingi mĩega, na nĩgetha ciana citũ cihote gwĩthomera ona kiugo kĩa Ngai citakũhota kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa marahĩngĩca ciana citũ, na nĩgetha ona makũra matikauma njĩra-inĩ icio. Rĩtana rĩakwa kũrĩ aciari ihinda rĩrĩ cukuru ĩhingĩtwo, tũmenye nĩ harĩ na wĩra witũ wa kũruta, tũtikarekererie ciana tũmenye atĩ tondũ cukuru nĩ ĩhingĩtwo rĩu na matirĩ na wĩra wa kũruta, mamenye nĩ kũrĩ na wĩra magĩrĩire nĩ gwĩkorwo magĩka, nĩ tũmahe mawĩra ma kũruta. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kambuni ya reri ĩrenda thirikari kũrekereria ciringi birioni 4 cia kũrĩkia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ matũũra-inĩ Laini Sabasaba Mashimoni gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno Engineer John Maina augĩte gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa nyũmba ici nĩ irĩkĩte na wona thirikari yarekereria kĩgĩna kĩu nĩ mekũrĩkia ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Currently mradi ari 85% completion riu nikio tuthiite bunge niguo bunge tuongerere mbeca tuhote kurikia the 15% itigarite. Tumeenda tumesikiza all the stakeholders na leo tumekuja ground kujionea, na serikali itatoa hiyo pesa kulingana na vile tumetoa report yetu, na already hata wakiangalia mood ya nchi na policies za serikali kujengea wananchi manyumba ambazo wanaweza afford ni kitu ambayo serikali imepea kipaumbele. Ici nyumba cianeirwo aria maumite ho uria gwekire kwambirie gutarwo andu othe magitarwo between the year 2005 nginya 2011, acio aria ma occupied duration iyo nio marihagwo na koguo ni makienumeretwo nio maheagwo nyumba icio, koguo na twarikia gwaka tuheaga uria wa occupied uria wataritwo gutiheagwo mundu ungi utari list-ini iyo. I've just learned that there is a really affordable housing because they pay 1,000 shillings per year. The conditions are good, and we want to ask those that have not received the housing to be patient. Mwaniki Muchanga niwe muhotani wa kiumia giki gĩũthi-inĩ gĩa Kaende Jackpot rungu rwa muthako wa shabiki.com. Muchanga nĩ mũikari wa itũũra rĩa Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu na ahotanĩte ciringi 500,000. Augĩte akũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa mbeca ici gũthondeka nyũmba yake na ahingũre biacara nacio ingĩ iria marĩrutaga na mũtumia wake. Ndĩrakenire mũno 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 tondũ ndĩrarĩ mũgũnda handũ ndĩrahandaga thara nginya ndĩramba gũikara thĩ. Arĩa tũrarĩ nao maranjũria nĩkĩ ndĩramera nĩ mbia ndĩretirwo ndacinda, matiretĩkagia nao maracokire maretĩkia mona ningĩ message yoka. Mbeca ici ndĩcibangĩire kwamba gũthondeka nyũmba, njoke ngũre kagombe, cingĩtigara rĩ ndigwetha kabiacara ndutage, no ũgerio nawe tondũ ũtagĩthakĩte rĩ ndũngĩrĩa, ũgũkĩrĩa ikiumĩte kũ, ndũthe maita maingĩ maingĩ ũtegwĩtigĩra. This is testimony to the fact that we are the home of weekly winners, and Mr. Mwaniki being our 8th winner today, going home with 500,000 shillings. You too can be a winner. Play by sending the word KJP to 29063. Each entry costs 50 bob only. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena! It's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere, except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible! Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deacon College ĩno noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Wamenya nĩ wangũtha maitho nĩ tondũ hatirĩ handũ ũtihĩtio wakĩndihia haha. Hathara ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ nayo tũngĩaga gũbanga bajeti nĩ kũhũthĩra mbeca kiundutho ona tũtarĩ tũrakinyĩrĩra icio ingĩ cia gũka nĩ tũharire. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ kũrĩa aikari a Isiolo nĩ mambĩrĩirie kũmatia ndũgũ na maabitha a ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũnina ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Ĩmwe wa njĩra ĩrĩa aikari na borithi mambĩrĩirie kũhĩmbĩria nĩ gũthaka mĩthako ngũrani ta mĩbira ya magũrũ magĩcindana gatagatĩ-inĩ kao. Borithi moigĩte ikinya rĩu nĩ rĩteithĩrĩirie aikari kũnina guoya na gũteithĩrĩria borithi kũhĩtana na ekinaĩ. Moigĩte mahinda kwa mahinda maratanya kũgĩaga na mĩcemanio ya kũmarehe hamwe na kwarĩrĩria maũndũ marĩa maramahutia. Just like a normal individual citizen, isipokuwa tu hiyo uniform yake ni hiyo uniform na maybe hiyo silaha anabeba, lakini kila kitu ni kama raia wa kawaida, na huo imesaidia sana kuleta friendship between the police na civilians. Itasaidia sana maneno ya security. Security ita improve kwa sababu gani? Wananchi hawatakuwa na ile hofu ya kupeana intelligence reports to the police. Kukaa pamoja hivi ni kitu ya muhimu na iwe ya kila wakati. Polisi ni askari wetu, ni ndugu yetu, ni dada yetu. Tukae pamoja tu, ili tuweze kupeana habari, kwa sababu najua kwamba ni wananchi ndio wataona kitu pale, hawa ndio wanaweza peana early warnings. Ateng'eri kuma tauni ya Nyahururu maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Japan kiumia kĩhĩtũku, rĩu makĩhoya ũteithio wa mbeca nĩguo mahote kũrehe mwĩrĩ wake. Cynthia Wanjikũ Mbaire akuire tarĩki 14 mweri ũyũ, no mwĩrĩ wake ndũrĩ ũrarehwo mũciĩ amu kũrabatarwo ciringi mirioni 1.3 nĩguo ũrekererio. Ateng'eri aya macemanĩtie kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu gũcakaya gĩkuũ gĩa Cynthia Wanjikũ Mbaire ũrĩa ũrateng'agĩrĩra bũrũri-inĩ wa Japan no akĩrwara na agĩcoka gũtorio nĩ mũrimũ. Na rĩu nĩ tũkoretwo na ũmwe witũ ũrĩkĩtie kũhurũkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Japan kũrĩa ararĩ mũteng'eri mwena ũcio na etagwo Cynthia Wanjikũ Mbaire, na rĩu riboti nĩ tũkinyĩrĩte atĩ nĩ arabatara gũcokio mwena ũyũ na kuria tuhetwo kiwango kia mbeca iria irendekana 1.3 million Japanese money. Twina kieha muno ni undu wa kwehererwo ni umwe witu arari muthaki na muteng'eri uria uhurukire bururi wa Japan, na ta teng'eri ni turemetwo ni kurehe mwiri wake guku ni undu wa wagi wa mbeca. Twĩ ta athaki no nginya tuigue tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno nĩ ũndũ wa ũmwe witũ gũtũtiga, tondũ rĩrĩa twanyitana tũkorwo tũrĩ ta bamĩrĩ ĩmwe na nĩkĩo tũkoretwo tũrĩ gũkũ, ũguo nĩkĩo tũrĩ ũndũ ũtarĩ witũ ithuĩ enyewe. Aruna ake na arutani a mũthako ũyũ mamũririkanĩte ta mũteng'eri ũrarĩ na kĩoneki kĩnene, na rĩu marenda mateithĩrĩrio gũcangithia mbeca icio nĩguo mwĩrĩ wake ũrekererio kuma mocarĩ-inĩ ya tene Kainan kũrĩa ũigĩtwo. Itanya rĩao nĩ mwĩrĩ wa mũteng'eri ũcio ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia mũciĩ wa aciari ake itũũra-inĩ rĩa Bagaria Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Na no tũkorwo twĩna gĩkeno mũno mũirĩtu ũcio witũ angĩũka mwena ũyũ ahote kũhurũkio kũrĩa kwao Njoro. Koguo twĩna kĩeha kĩingĩ na nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega maingĩrĩre nĩgetha matũteithie kũrehe mwĩrĩ wa Wanjikũ mũciĩ, na tondu nĩ tũkenagĩrĩra rĩrĩa mekũhotana na rĩrĩa megũkorwo magĩteithĩkana kũu na nja rĩ, na bũrũri wothe ũgakorwo na gĩkeno nĩ ũndũ nĩ marahotana na nĩ mararehe rĩtwa igweta rĩega rĩa bũrũri witũ mbere rĩ, na rĩrĩa twagĩa na thĩna ta ũyũ tũtikĩgĩe na andũ megũtũnyitĩrĩra gũtũteithĩrĩria. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kĩrabu kĩa Mzizi FC gĩa kuma gĩcigo-inĩ gĩa Karagita nĩkĩo njorua ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Diversity Cup iria irathakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Mzizi ĩrathakire na Hotshine FC ngucanio-inĩ ya final, na bao ya mbere ya Mzizi ĩrabungirwo nĩ mũguĩmi Eric Muhani kũrĩ ndagĩka ya 15 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ĩracoka gũkanjwo nĩ Savason Wafula ndagĩka-inĩ ya 10 thutha ũcio. Muhani aracokire rĩngĩ na kũbunga bao ya kerĩ na ya gatatũ ndagĩka-inĩ ya 50 na ya 75 na kũhe timu yake ũhotani ũyũ. Matanya ma mbĩtĩka ici nĩ kũhunjia na kũrĩmĩra thayũ gatagatĩ-inĩ ka aikari. Our strategy of reaching out to young people, because we have seen that here in Naivasha people are interested so much in football, so that's why we saw it that it's going to be good, and we are, through football we are reaching so many people. Sisi wenyewe tukicheza actually kama timu za mtaa, na actually ingine ina result watu kwenda hadi hospitali, na lakini tuwashukuru walitupeleka training ya siku 2 and then watu wakaelewa issue na conflict ni nini na madhara ya conflict. Kwa spoti watu huongea lugha moja, kwa spoti watu huongea Kiswahili ambacho kwa kweli iangalie kama wewe ni kabila fulani, wewe ni kabila fulani. Kwa spoti huanga kitu kimoja. Mimi nambari 1, nambari 2, nambari na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera mohoro ma Inooro TV. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra itiganĩte cia Inooro TV. Mohoro mangĩ nĩ ona ciahanda thaa 10 thĩinĩ wa matemo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, gĩa na mũthenya mwega.